Good, thagio muno ni horo mwega atia ugithina mbere na kwirorera Inoro TV uteti ni twaucira na icio ni twarikia tumana mweshimwa John Kagucia mubuge wa mukoro-ini na ndoria ciuria iria inyue mundu magira mukanjira wa Kang'ethe tinde ko reke riu twingire thiini wa umemerekia murihire na ndienda tuthomithio kothi kana kuria tungithie guthomera kothi cigutuonera mawira either makwiyandika kana makwandikwo handu ati no wambiririe undu waku no tuike wa guguteithia tuthome uhoro wa mikawa na ugendi na ndenda tuthomithio githomo giki ni ataramu ni experts andu aria mohigireire maundu-ini maya amu mwaka uyu ndiraugire nie ndindiraga na ataramu ndindiraga na mundu uhigireire na uramenya ni atia areka na ni atia aroiga thini wa studio ndina Jimmy Kongo na James Nyoro akuma Cascade Institute of Hospitality. Cascade Institute of Hospitality koragwo kuria Thika na waigwa Thika niyo the gateway to global hospitality opportunities. Good morning my brothers. Good morning. Kwa rotero rucine. Kwa hiyo bwana kama huo. Ne twarigania ni wega. Murigania uritha. Thank you. Kama. We niwe Jimmy Kongo. Ni Jimmy Kongo wa Mushori. Nego wa Mushori. Uyu nake urakwirorera niwe mwiroreri wa Inoro TV ni mu Kenya tamwaririe na ni mwaka mweru. Thank you muno mwiroreri wa Inoro TV ni tukenaga muno ni tondu we tuga wi murata utatutiga na ona no wega gucokia ngatho gwi Inoro TV tondu gukorwo mutuhete kanya guka twariria andu aitu makiria aria ciana citu iria kirikirie KCSE na maumirira marakiuma tukorwo tukimatara nigetha mamenye haria megukiambiriria ni njitagwo Jimmy Kongo wa Mushori kuma kuria Cascade Institute of Hospitality na ni development business development manager na tukite gutariria uhoro wa Cascade Institute tukoragwo haria Thika na no wega mundu akorwo akiandika namba itu ya thimu ni tondu he maundu hitu tangihinya ha ni undu wa mahatha na namba itu niyo 0791 777 0791 777 kana 0703 777 0703 urana be oguna timu itu icemba ihariirie gukwera thimu igucokerie kiuria kiria giothe ungienda me January intake ni ragithie na mbere na no igakuga kama uita na ruga hau ati ni tura extend January intake ni tondu turaiguire makaya ma muciari aciari aitu magikiuga ati holiday ni igikoragwo igikiri nyingi na igatindika andu muno na oho maumirira no akiona ni magicererwo kugo intake ya January ni twakuongerera korokiara ni na ithuĩ na kanya ka mwana kukeho. Asante thank you muno ndikana ndegwetaga Kongo wa Cascade kana utigare urio Jimmy Kongo sio ni njega sio na katoka ithio ni James Nyoro na tumumenya makiria karibu sana Inoro TV. Thank you muno wana ka tukaigwa tukenete muno guku gukinya guku muthenya wa muthi amaritwa mako togwo wa gweta njitagwa James Nyoro ni nyumite kuria Cascade Institute of Hospitality ndugamirire mwena wa wendia na ithuĩ tukenete muno gukorwo twi guku ogwo bona Kongo akorwo gweta ni ati twi haha ni tondu turathikiriria aciari magitwira atiriri tungihota kuheo kanya kanini tukorwo twebangari nico tondu ni ciokari mwana ni hindi amukirari akorwo ebanga turamahe kahinda turadandura kanini niguo mundu uria aratarakoretwo ayukia mweke wa gukorwo akiungana na ithuĩ o ihinda riri tuhetwo kuria ni management oke tuikare thi na bwana kama kuria ithuĩ riria murutwo kana mwana kana muciari atuika oka kuikara tuikaraga nake thi tukamuhe kindu gitagwo free career guidance tukamba kumutara atiriri toguka tugakwira kothi citu ni ici oya wike kothi iyo ithuĩ tuikaraga thi tuka identify riri interest cia mwana uyu niki endaga ku achieve arikia sukuru tondu maita maingi ndemenya aciari marakoretwo makiuria atiriri what next after KCSE no na ithuĩ nginya kuria nitwoyaga kamweke ga kuga atiriri what next after Cascade warikia kothi iyo yaku ri what next na toguo kugwetete ri ni tukwarireria muno uhoro wa mike guku Kenya na nginya good no wega muno James Nyoro tondu wagweta uhoro wa kwenda kumenya niki gikimwana endete niki gikimwana eriagiria gugatuika fata wa kwaraniria na mwana handu ha kumwira ri kiria guthi guthoma ri ni uriku ari mwana kindu kia mbere ri ni hotaga ku make decision ya kothi na agakorwo atiriri
kothi no taringi heo mundu ugaga ni nyendaga gwika catering no ono ngeingira riria watuika wa kwaraniria nake ri ukamutwarithia gacira kau ukaigwa kothi iria arenda ringi hari kothi iria tukoragwo nacio cia mwena wa urugi no tungata wa mikawa ri ningi kothi yake ni iria itagwo culinary arts arenda gutuika chef kana arenda gutuika hotel manager kuhitukira kothi itagwo hospitality management riu watuika wa guikarana nake waria nake ri ukaigwa interest ciake ukaigwa mawoni make atiriri kothi no nyendaga gwika atia nayo nyendaga gukaruta wira mikawa-ini minene nyendaga gwakorwo ndi chef munene bururi-ini kana nja ya bururi kana nginya kuria cruise-ini Ruko mundu ucio riria waraniria nake ri wa mbere ni egutua matua makinyaniru wa mbere ni egukorwo agika kindu kiria we endete tondu ungirora uhoro wa Karia Bwana Kamau ri uyu ni undu uria ukoragwo ugika mahinda-ini maria manene maku mamuturira waku neguo nikio twendaga to make sure murutwo uyo na riria ingira kirathi undu ucio areka ni uria endete koguo ri gutiri hindi akaigwa agithinika agithoma tondu arachase kiria we endete good reka njuka kuri Jimmy Kongo hii ni grade ire ko murarora ya KCSE muko ya murutwo kuria Cascade Institute of Hospitality. Bwana Kamau woria kiuria kiega muno njui muciari ona mwana wikarite haria areuria taru ndiraruria ndirona statistics cia KCSE iria iraumire ndirona andu kana ciana makiria ma 359 na igana ria 44 nio marakorio makinyita D minor na E na ni njui acio nio hihi mundu aikarite handu akaigwa ta gute mwihoko ndaramenya hari egukorwo akiambiriria ithuĩ twita Cascade Institute of Hospitality tukoragwo tukihimbiria grade oro ciothe uguo ni kuga otogo Bwana Nyoro ekugite murutwo oka kuria mena muciari kana ona akiari wika tumuikaragia thi tukarora grade iria enayo tukamwira grade ino winayo no ngoro ni ire no wambiririe haha ugerere gacira gaka ucoke uri kinya haria ukoretwo kiririria kuguo ni turera mundu othe uranyitire grade cia tukenda kwira nginya aciari tutigakigie na kuhinyiriria ciana citu tukiona ta maragwire tondu twiraga andu grade ndingi ku define ungiuka uikare thi na ithu ni tugugutara wega tukwire haha hena kothi ungiambiriria ni tukonginya na short courses na ni turera aciari ndukareke mwana akorwo agikara mucie yes uguo ukana kiria uragiire kiria wina kio kana kio tuikare thi tukuonia hari ukwambiriria na ni ukumaka wone ati aria tuonaga ta magwite nio maracoka gutuika andikani anene muno na tuonete ciana citu cikiambiriria na grade cirethi thaici ciena opportunities nene kuria nja ya mabururi mikawa minene ya 4 star and 5 star kuguo ni kuga ati grade iria mwana waku aranyitire ti kugwa gwite ni oke tumoni hari ekwambia tondu we are all gifted different na ni gutherema ndenda muri nyueri o mundu ahuthire ndeka igire niguo mucorere mwiroreri bicha ya Cascade Institute of Hospitality kuko kuhana atia mundu tari woka kuo mundu renda kurehe mwana wake kuo egoka akore ki egukora kundu kuhana atia o mundu ndeka igire ajorere bicha yoria kuhana akoni kothi ya horo wa urugi kwiriko Nyoro thank you muno Bwana Kamau undu ucio ni undu wa bata muno kwa gweta kwanja hau wakorwo kirikiriria kuga atiriri mundu uyu uroka kurugari aroka kurugira ha koguo itwe undu wa mbere Bwana Kamau kiria gitumaga tukorwo turia mwanya muno makiria na riu ni urona mbica itu hari oguo ya kuria Cascade Institute undu wa mbere kiria tumikite sure mwana kiria aroka kuhuthira tugaga kiramira kiria ki mirrors kana kihanaine na kiria gikuria industry-ini thiini wa mikawa ya 4 star na 5 star uguo ni kuga atiriri waingira ta mariko mundu ureka culinary arts ri uyu ni chef na uyu riria oingira riko riria ri eguka akore mariko maria agakora kuria ndagathi oragia atiriri iri akagerio ku koguo undu wa mbere hau wakorwo ukigweta ithuĩ tumikite sure facilities citu they are up to the standard na ciratwarana na industry uria ihana na oho ringi mundu ureka na ni tumika gishua o hindi taru riria magakorwo magithie break uguo tugicoka makoraga tumahaririirie maundu meru trend iria irathie na mbere industry-ini
tukoragwo kindu kiu twina kio niguo murutwo ucio ri arakinya ni gugathia attachment ri kana ni riri arathie mawira-ini mari ari ni muhigireru makiria nena uma niguo ngoretwo ngika na noguo ndirathie gwika kuria industry o haria oguo ngukwetete waingira haria Cascade tumikaga icua toikara nawe tugutwarithia step by step ugakorwo kothi iria ugubataraga niyo twatuika wa gukuna twathie nginya facilitation ingi cia maundu ma restaurant service ri uyu ni uria mundu wikaga riki hospitality management to ni akoragwo korwo akihutiria maundu mwanya mwanya iria twitaga maundu ma front office tugatwira maundu ma housekeeping and accommodation tugathomithia iria twitaga restaurant service na riu riko ni arugaga no uyu tumwithaga it's more of a manager haya mwithika town niguo taturikania ni thika ha ithuĩ twĩ thika twĩ nyũmba ĩtagwo Cascade Plaza ĩyo yothe nĩ cukuru hau nĩho facility icio citũ ciothe macini iria nginyanĩru cia barista ciĩ kũu maũndũ ma housekeeping itanda decorations ciothe ciĩ kũu mariko ũguo twakwĩra nĩ ma kĩrĩu maũndũ macio mothe na ndirikane ningĩ ũndũ ũmwe wa bata arimũ ni makinyanĩire ikero haya good arimũ ni makinyanĩire ikero namba cia thimũ 0703 777 888 kana no atunyite namba ine wengi niyo kifugo mugwanja kenda imwe mugwanja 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 inyanya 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 itana kurekia nyorori tono wago tohoro wa arimu ne ikirori igeranio nacio mukithagio no kuria gwa Cascade Institute of Hospitality hau kama ure ndakigweta undu umwe wa bata muno tondu ithuiri ni turi na igeranio mwanya mwanya tukaga igeranio cia neki tukaga igeranio cia ICM na ni turi ruhonge rungi rumwe rwa mwanya muno rwitagwo CTH CTH irugamireire kibwana kama na mwiroreri irugamireire Confederation of Tourism and Hospitality ru ni ruhonge rwa igeranio rwa kimabũrũri rwa kuria mwena wa UK rwitikirikite mabũrũri-inĩ mothe koguo ni kuga atia murutwo arathomera kuria Cascade Institute ri ni mwitikiriku kuruta wira guku Kenya na nja ya bũrũri na itanauma hau ri ruhonge ruru ri kana kigeranio body ino ri ya developiwo ni hoteliers andu aria me mikawa andu mikawa 5 star mokira makiuga atiriri haha hari ithuĩ ta standard citũ ri mawikire maitu ma maundu ri tungikorwo no tukorwo na program iri gaidaga andu riria maroka kuruta guku matiguka guthinika ri meguka maingiranite na program itu na standard citu uguo niguo CTH yaciarirwo na niyo ndikoragwo focusite muno na practicals na niguo murutwo ucio ri tigiragethie CBC ciothe uguo nginya muico niguo murutwo ucio riria aranjiriria ri already ena uma muiganu ni practical ekaga tondu no cio gugithie gutu good dia kiona Cascade Institute of Hospitality mwefagire tena maundu ma CBE kongo ndona ukihia heno ndorenda kuongerera gwenda kuongerera hau njuge ni maruhonge ru twagweta kana bwana nyoro agweta rwa CTH wa mbere ni wega kuga ate ithuĩ ni tuhetwo ngerenwa kana ngoga itagwo Gold Center ithuĩ twita Cascade na thĩinĩ wa East and Central Africa no Cascade peke yake iri na ngoga ino ya Gold Center status ya CTH na thĩinĩ wa the other no mathukuru 12 na Cascade nemo yamo na ngoga ino iheagwo ya cukuru ya bae kaigiriro kigeri-ini igakorwo ikirorwo kana wa mbere ni koretwo igika kindu tita na mwambato kaigirwo kigeri-ini miaka 3 wa mbere mukarorwo miaka 3 ni probation thukuru ikarorwo kana thini wa miaka 3 ni mugukorwo muri na kindu tuga consistent transition of student to the industry uguo ni kuga ati arutwo to guthomithia mwina record cia arutwo mathomithitio na magathie mawira-ini uguo ni kuga to kugerera system-ini agacoka guthie kurura na maratathi ithuĩ tukihetukio record citu straight mwana athoma na akona ki wira namba 2 makirora na he undu nyoro kugwetete maroraga quality training wa mbere arutani anyu mahana atia facilities cianyu ni modern ni sikinyanire ikiro twahetukio guo tukihurithio tiki uguo tukiho kindu gitagwo Gold Center status na nikio tureta mwana wothe oke kuria ena umiriru na ningwenda gucoka haria ha woro wa successful transition ya arutwo njuge ni tukona wabici very special kuria itagwo ILO ni Industry Liaison Office area tunyitaga kana turutithanagia wira na our strategic partners kana partners aitu a industry wa mbere amwe ao kana nyambe njuge wabici no wira uri ruta ni gutigirira ati arutwo aitu gwakinya ni guthie attachment
othe igana kwa igana wabicio KPI ciao kana marifotaga ati arutwo aria othe marabati guthia attachment ni mathike attachment no nginya ikoro a 5-star standard hotels nigetha murutwo tondu tugire turamutureinira 5-star simulated kitchens uguo ni kuga mariko maitu mena ikiro cia cia 5-star ko no nginya agithia trainero kuria attachment mikawa ya 5-star undu ungi wabici no ikaga ni gutigirira arutwo marikia wira na undu ucio ni gutwi twikungũyagira muno ithuĩ tuta Cascade ati ni tunyitaga arutwo aitu thutha wa kurikia mathomo mao tukamateithĩrĩria kuona mawĩra kugerera partners aitu ta Kuzon Corporation wana igwe tukimigweta muno Kuzon Corporation nio no ngithie nenda-inĩ ciao ni ukuona is the largest recruiting body ya mawĩra ma meri-inĩ maria tugita cruise ship na ungigituĩria ni ukiona ono athi nenda-inĩ citu arutwo aitu aria tukiuga successful stories cia arutwo aitu mathiete kuria tomwe recent case ya mundu etagwo Githaiga arathire kurutana Royal Princess na arambiriirie na gikiro gia second commis-chef na agakarihwo mushara mwega muno kugo ni maundu mariku na turateithia arutwo murutwo urenda guthi kuruta wira kuria UAE kana kuria Emirates region twina partner ungi wetagwo Dubai Evolving ateithagiria arutwo itu kuona mawira kuria mwena wa Emirates na murutwo atanathie turoraga contract yake tuka verify murutwo athi moko-ini mega na haria hega undu ungi kama witana rekereria handu itangenda kuriganio ni ati twina partner ngimetao Yame Jobs na Placement International mateithagiria arutwo itu maundu metagwo paid internships kuria mwena wa America na ngimetao Animal Fest Experience mateithagiria arutwo itu paid internships kuria mwena wa Spain ku murutwo waku oka haria kana we uratwirorera woka haria twita Cascade tutirithanagia nawe kwambiriria haria hakaria guidance wina grade iria wanyitire tugakwira ukwambiriria ha tugatwara nawe na tugatigirira ati tutina kurekia ni twaguteithĩrĩria kuona mawira nginya guku bururi-ini twina local partners no wega kugweta uguo na mikawa 5-star akina Move and Peak Radisson Blue Hotels acio the no crash ni the partners aitu hamwe na ngenge 5-star kugo arutwo matiuragira magere ya Cascade hihi Cascade Institute of Hospitality ikoretwo kwa ihinda rigana atia mwambiria record no wega kukiuga ati woriria kiuria kihinda riagirie tondu mwaka uyu niguo turenda gukorwo tugi celebrate kana turakungwira mwaka witu wa 10 Cascade akana CIH at 10 ni tukona igongona rinene muno mwaka uyu na tuko turikianirira tutikwenda gwitengera muno no ni wega kuga ni hindi turakungwira mwaka witu wa 10 tugitrainaga arutwo na magetikirika kuria industry kuwe muciari ukona umiriru wate murutwo waku kamoko-ini maitu moko-ini maria magirire na ni tukumutirithia wega na ni ngugite undu ungi Kamau ndauga mundu ketikire mwana waku aikare mucii ona uri urenda guthi university ni okeke short course na ithwe ya mieri 3 ya mweri umwe na nigetha ciana citigaikare mucii tondu no akimenya uria guthia mwana aikara mucii meciria ni magithia ta twira tiriri umwe wanyu na twira tiriri mwana unda guikara mucii mwana turenda one wira na kungihoteka ona athie ruraya tondu nginya thirikari ni ukete no horo wa kazi maju na ndeciria gutingiaga andu me ruraya mathomeire Cascade Institute of Hospitality ni kothi tere ku mundu aguthoma hihi kothi okay gwete kothi imwe alafu bwana Kung'uni gukorwo agititeithia makiria ithuĩ o ũguo tũgũkwĩrĩte bwana Kamau ithuĩ tũndiragia na ũhoro wa ũrugi na ũtungata wa mĩkawa koguo ithuĩ kothi citũ ciothe ciĩgĩmainie na maũndũ macio ma ũrugi na ma ũtungata wa mĩkawa koguo ũndũ wa mbere kothi ya mbere tũkoragwo nayo nĩ ĩrĩa twĩtaga hospitality management ũyũ nĩguo ngũgwetete mũrutwo aroka gwĩka hospitality management rĩ athomaga kĩ na kĩ abundithagio ũhoro wa restaurant service ũyũ nĩ hĩndĩ ĩrĩa bwana Kamau athi harĩa 4-star 5-star waikara thĩ rĩ harĩ mũndũ ũkaga akakũria atĩrĩrĩ nĩkĩ ũgũkorwo ũkĩhũthĩra mũthenya wa ũmũthĩ agakorwo agĩgũcabu wega ageka clearing agaseta metha wega akamenya atĩrĩrĩ rĩrĩa bwana Kamau athi harĩa wetia gathamaki rĩ ndegũkũrehera na kĩrĩa kĩa nyama egũkũrehera na a fish plate nena ũgĩrĩru katararĩ kana iciko iria cigũkorwo haha rĩ nĩ gũkorwo akĩmenya atĩrĩrĩ cihana atĩa ũyũ nĩ mũndũ mũhĩgĩrĩru ũhoro wa management waikĩra harĩa nĩ ũkoraga mũndũ wa front office ũrĩa ũgũgũtarĩria atĩrĩrĩ mwena ũyũ no services citũ cihana ona nowe ũcio nowe wa hospitality management mundu uria wathie kuria kwa accommodation niwe gutayarisheire korwo kwina maundu ma decoration mareko maundu macio mothe ri no mwana ucio wa hospitality management
nĩ wega kwĩra mwĩroreri atĩ mbica icio ũrona nĩ cia amwe arutwo arĩa mathomeire Cascade Institute of Hospitality me mawĩra kũrĩa Majuthi. Mwanake ũyũ na nenge hanini rĩ, mwanake ũyũ wĩtagwo Felix rĩ, ũyũ akorirwo arĩkia cukuru tũtiambire kũmũrekia itanacoka gwĩ kothi, tũtiambire kũmũrekia, ambire kũruta wĩra mĩkawa-inĩ ya Cascade Institute, tondũ nĩ tũrĩ iria twĩtaga Cascade Kitchens kũrĩa twĩ mĩkawa ta rĩu twĩna mĩkawa ĩtatũ kũrĩa Thika, nĩ tũrĩ ũngĩ kũrĩa Tatu City Ruiru, nĩ tũrĩ ũngĩ haha Nairobi haha Koja. Koguo mwanake ũyũ rĩrĩa okire akĩona arĩkia cukuru rĩ, tũgĩthiĩ na mbere na kũmũtirithia, tũkĩmũhe wĩra o ithuĩ tukaga we are the first consumers arutwo aitũ. Haya, good. Gĩcoka gwĩ kothi-inĩ gĩcoka gwĩ kothi nĩgetha tũcirekie nĩ ũndũ wa ithaa. Nĩguo ũcio nĩ mũndũ wĩkĩte hospitality management, nĩ ũithĩrĩtie kona mwanya cia hoteli. No harĩ ũrĩa wendaga gũtuĩka mbici, ũrĩa twĩtaga professional chef, ũcio nĩwe ũingĩraga kothi iria twĩtaga culinary arts kana culinary skills, nayo gĩkĩro-inĩ kĩu kĩngĩ nĩguo ũiguaga gĩtwo professional cookery. Koguo mũrutwo ũcio ũrĩa wendi wake nĩ gũkorwo riko rĩ, tayo ũrona mathiĩte gũkũ gwa cruise ship rĩ, acio nĩ andũ makoretwo magĩthomeire kothi ya culinary arts kana ĩrĩa twĩtaga culinary skills, ũrugi professional chefs. Koguo maita maingĩ o rĩ, mwena wao rĩrĩa mararuga marĩkoragwo meriko. Na ũndũ ũngĩ o harĩ o chef rĩo, nĩ harĩ chef ũngĩ wa mwanya akoragwo wa riko, no aradeal na maũndũ ma ũrugi wa maũndũ ma keki, mĩgate, maũndũ mothe ma ngano. Nake ekaga kothi ĩtagwo pastry and baking kana ĩrĩa twĩtaga patisseries and confectionery. Ũcio ndiraga na ngano nĩ mũtu. Na harĩ kothi ĩngĩ ya mwanya mũno na ebia mũno kwanja mũno ona mũndũ no anjie wĩra wake bakery yake. Iyo kwanja ona no ĩrĩ short course ya mweri ũcio hĩndĩ ya holidays. Na mbere njoke ngwete nĩ harĩ kothi ya ũhoro wa ũgendi, maũndũ marĩa twĩtaga tourism management kana tour and travel. Andũ aya nĩo makoragwo makĩruta wĩra kũndũ-inĩ mwanya kũrĩa game park, national park, kũrĩa national museums na maũndũ mothe megiĩ ũhoro wa ũgendi na maũndũ macio mothe ma tourism. No harĩ kothi ya mwanya ya mĩeri 3 ĩtagwo barista skills. Ũyũ nĩ mũndũ mũhĩgĩrĩru piũ ũhoro wa kahũa, arĩa wĩiguaga magĩthondeka ũhoro wa cappuccino, cafe latte, americano, maũndũ macio mothe rĩ, mũndũ ũrĩa ũkoragwo agĩthomithio maũndũ macio mothe rĩ, ekaga kothi ĩtagwo barista skills, agatuĩka professional in coffee making. Oho hau rĩ, gũtikĩrĩ andũ matũthondekagĩra ũhoro wa cocktails. Ĩyo kwanja ndĩngũre demand mũno. Barista tondũ ũngĩrora ta kũrĩa mwena wa UAE rĩ, nĩ tũtwarĩte arutwo aingĩ mũno kũrĩa Kuwait, Abu Dhabi, kũrĩa mwena wa Dubai, harĩ andũ mararuta wĩra kũu sana ningĩ nĩ ũndũ wa kothi ĩyo yetagwo barista. Good, ĩyo nĩ ya kahũa, tũgũthiaga ya gũtukania rĩrĩ, gũtukania vinywaji bartending and mixology. Bartending and mixology, ũyũ nĩ mũndũ rĩu ũreka maũndũ ma cocktails, maũndũ ma mocktails, maũndũ mothe macio ma gũtukania rĩ, nĩwe wĩkaga kothi ĩyo ĩtagwo bartending and mixology. Ici nĩ kothi kwanja cia mĩeri 3, na nĩguo ũraigua Bwana Jimmy akĩgweta atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio ũguo ũroka kahinda-inĩ gaka handũ ha tũige ciana kũrĩa mĩciĩ rĩ, onokorwo rĩngĩ nĩ ũmũtanyĩte akorwo agĩthiĩ university probably by September rĩ, ndoke eke ta barista. Haya, good, ndenda tũke harĩ Jimmy. No ngiuma harĩ we Nyoro rĩ, bithi hana atĩa, no tũrikani namba cia thimũ. Mwĩroreri harĩa gwĩ thimũ ĩkũrĩa Thika kũrĩa Cascade Plaza ĩetereire thimũ yaku. Thimũ itũ nĩ 0703 777 888 kana 0791 777 888 kana kũrĩa mitandao-inĩ rĩ, Cascade Institute twĩkuo mwena wa Facebook, mwena wa TikTok, mwena wa Instagram, kũguo thĩ nyitanĩra na ithuĩ ũrĩa kĩũria gĩaku, reke tũtuĩke wa kũguide makĩria. Nĩguo kĩgweta ũhoro wa bithi mwĩria Bwana Jimmy oereire rĩ, kũrĩa ithuĩ tũkoragwo tũmĩkĩte sure mũrutwo waku tũrakĩreva kwanja thaa ici rĩ, harĩa arutwo marakorirwo aciari makagĩkoretwo makĩingĩria ciana cukuru-inĩ mwanya, no rĩu agĩkaka college rĩ, tũka make sure nĩ tuoka na package harĩ bithi ĩrĩa wagĩrĩirwo kũrĩha rĩ, tũgũikaragia thĩ ona tũgakũgaĩra, tũkakwĩra ũrĩrĩhaga na installment kahora. Wa mbere marĩhi maitũ nĩ mabacĩrĩre biũ, tũgacoka tũkaingĩra mũbango waku, waingĩra harĩa tũgoka tũgagũtarĩria atĩrĩrĩ, kothi ĩno ĩrĩhagwo ũũ, no tũngĩkũrĩhagia ũũ mweri ici ingĩ ũrĩhe mweri ũyũ, ici ingĩ ũrĩhe mweri ũyũ ũngĩ rĩ, no tũhote gũtwarana na karũgendo kau, mũciari ahũthĩrwo na ithuĩ tũhũthĩrwo. Ũguo nĩ marĩhi megũtwarana na mũhuko wa mũciari, na inyuothe mũkorwo mũhũthĩirwo nĩ maũndũ. Nĩguo
ukwenda gutwira ati ndirona ukienda onaga mundu wetereire kufunga no ngagikena no turathi wega ngwenda ukungire ati nitukoragwo na kindu twita international languages German, French, Spanish na ona githungu mundu hihi githungu ni kihura andu cenga na nitugibataraga nitutrainaga na ni wega kuga ati murutwo wothe ureka long course na ithu tumuheaga international language imwe for free ugasagura gatagati wa French na German for free na computer packages for free kwa mwana uri akiuma hale to certificate iri arokire gwike nayo enegi ya German na agaikorwo ginya ya computer packages akirio nayo na no wega gukiuga ciana iria irarikirie form 4 riu maumirira marauma ndukareke cikare mucie na ni wega mundu akona kothi tondu tukiuga kothi mundu ena kothi ndangikiurira na ndungirarira ko tukareke ciana cikara mucie nigetha tukorwo tugiciteithiriria nigetha cigike kothi iria cierireirie na nigetha cigikorwo cigikiona mawira na tugicenjie mituri ya micie gwitu tatuongerere kothi hihi ingeiria Cascade Institute of Hospitality mwena cio iria nyoro atanagweta yes dona hutia almost ciothe iria twikaga no iria ingenda kuhutia no short courses ta certificate in pastry and baking ekugwetete ya mweri umwe tukona kothi tuheanaga hindi ya kwina holiday ya April August na December ya mweri umwe teo ya certificate in pastry and baking na basic cookery o ya mweri umwe no joke juge ya mieri 3 ni tukona housekeeping and laundry operations ya mieri 3 mundu urenda gukorwo agikimenya uhoro wa guthondeka rumu wega na gubanga rumu uria kwagiririe professionally no tumuteithiririe mieri 3 agakorwo higirire nengi o ya short course ya service eta food and beverage service ya mieri 3 peke yake ugokoko higirira na mawira marikuo kuria meri-ini na kuria mabũrũri ma UAE o na mabũrũri maria mangi mothe na no wega tuge ni tuteithagiriria aruto gwa ikinya ni maundu ma mawira guku bũrũri-ini na nja ya bũrũri yes bwana kama ndirona muna kothi cia mieri 3 mweri umwe mieri 3 mwaka umwe miaka iri na iria nene muno ni diploma in tourism management irada miaka 3 ino ni a mundu guthoma uhoro wa travel tour guiding and travel operations na niyo mujirire ni hetwo rutha kuma kuria Ngeretha yes kothi ici ciothe cia tourism na ni ukini andu ingi ni mendete horo wa ugendi na ni ukini bururi witu ni uikaine na maundu ma tourism ugo ni kothi ukaga hande na ni wega ciana citu ikorwo igiuka tucibundithie ni hari hatari mahinda ntungiandanduraga makiria no ni tungikuhoya we muciari na mwana waku witikire gutucerera haria Cascade Plaza haria Thika kung'ethania na Absa Bank na wakinya kuria Thika no ukorwo ugituhurira namba citu cia thimu nicio tukuheire ni 0791 77788 kana 0703777888 kana no share nenda-ini citu ta kuria website no uthie www.cascade.ac.ke www.cascade.ac.ke muciari we hahara kurehe mwana intake nile intake ya January ni rathi na mbere ni tukugwetete tuga turakorio tugithikiriria makaya maciari makauga hihi January intake ni undu wa holiday cia December maundu maingi mahuthiro mambia makoro mari maingi kuguo ugakorwo toria nyoro ni ekugwetete akauga ona kuri na ciana nyingi iracoka kuingirio mathukuru turakorwo tukiongerera muciari mahinda na nikio tukire tukwire hinda ririo ho no mieke itu ni thiraga naruo muno tondu Cascade ni ri demand muno kuguo January intake no ya 2026 no irathi na mbere ndukareke mwana waku ahetukirwo urathi muyo kana tucere kuria Cascade Plaza tuikare thi tugutaririe tukwire na tukuoni haria mwana waku ekwambiriria good terekede muheo mundu daika mwana nuthu ya kugo horo na hi agikuhe kiritano ria mundu no agwetere hau no kwenda kumuria tiriri Jimmy Kongo na James Nyoro Thika kwi college nyingi Cascade Institute of Hospitality ne ya mwanya atia na aria ngimeko number 2 ndakurehera mwana ari ukundorera mwana wako atia hihi ndaririkana Thika ne taoni kiria kiu ni kiega kama una ni ngenagia muno kama uragia ciuria muciari wothe ureuria guthikagiria muno nginya ukimuramura magatheti wina njoroge reke tuge ati Cascade wa mbere tukugete undu uria tuikaine naguo muno ni uhoro wa uteithiriria aruto itu kuona mawira marikia thukuru
Undu ucio ngitoikaine naguo muno Cascade ni ate ithui twi thukuru ya maundu ma hospitality peke yake na tourism tutihimbiirie muno makothi maingi ni kuga riu uguo ni we are thara na twi focused na nikio ona ngirora ungicera kuria Cascade mundu ucerete ni ukuona facilities cito na kitchens cito ni 5-star simulated kitchens kuguo ithui tuikaine muno no horo wa guthomithania maundu ma hospitality na tourism tutihimbiirie makothi maingi no cio ndagweta horo wa gwiteithiriria arutu itu makione mawira undu ungi ukugwetete ni uhoro wa kuria thika uria wikoragwo ni thika tinjoru ni kwega muno no ithu arutu itu ni tumaroraga wega to tukiri na ginya hostels na hostels ciko na matron na security officers nigetha arutu itu magaikara mari haria hagireire na ni tukona timu igikaraga ikirora arutu itu uhoro wa mitugo na maundu maria mangi twi guidance and counseling na ni tutaraga arutu aitu twina principal mwega muno etwa Madam Joan agibangaga timu yake wega na tugaitigirira andu aitu na ciana citu ni ciaikara wega na imenyereirwo. Thengi muno Jimmy Kongo ni tukwabetie nawe reke riu tuhinge na James Nyoro. Thengi muno bwana Kamau na tugakena muno niguo tutirithio wega ni nyambe gwete kuria thika kindu kingi tukoragwo nakio bwana Kamau muciari wa riria aturehera mwana ri tuokagi nake the journey koguo ringi ginya maundu ma career guidance twarikia nake ri tuingiraga ginya maundu ma guidance ya muturire tungiona muno nake regenyuka ni tumwitaga tukamwira atiriri kuringana na dreams ciaku ri na muturire uria waku wi mbere yaku ri tungikorwo tuguka tugutare wega twaranirie nawe ri twira tungiona haha ni urora njira nini tumucokagia na mucii tuka tukamwira atiriri niguo hote kwamukira kana ku achieve kioneki giki giaku ri no nginya ukorwo kigerera njira ici nice juge Cascade kuria ina undu wa mwanya ithu kwi office specifically yo bwana Jimmy kugwetete itago ILO Industry Liaison Office yo niyo inyitithanitie kuria Cascade na kuria nja kuria kimawira mwana wa mbere muruto tutithiaga arikia thoma tukamurekereria uguo kindu ya mbere ni kiu twiraga mundu a guaranteed attachment for all our students koguo office yo ne make sure o mwana da ni athi atwaritwo uguo industry kahora uhoro wa attachment internship athingiritio to iki haure tukoerera maundu macio ma wira whereby to make sure mwana ucio ni ona wira guku bururi-ini hari partners yaitwa guku ki bururi-ini na nja ya bururi maundu macio igwa ku zone kuria mwena wa Dubai kuria ni mafest kuria mwena wa Spain agimeka kuria across hotel in Greece twina so many testimonials regi andu amwe kuhota kuingira mitandao-ini itu ri ni mekuhota kwionera kanya gwa kanya makorwo makiona uria ari angi makoretwo magika 0791 777 888 kana 0703 777 Aria na ithwe oke kuria tugutue njorua. Thank you muno mundu gwetwo Jimmy Kongo na James Nyoro akuma Cascade Institute of Hospitality, the gateway to global hospitality opportunities. Titagoko kumago. Kama